Iri nene mbi cia kiuteti cianjitie kwamburuka guku bururi-ini ya Kenya nimoritio matikaiye kugwa mutego-ini wa gucocerwo ni ateti. Minister wa uruti wa wira wa muingi guku bururi-ini Geoffrey Ruku augite ati kuri na miario irario ni atongoria amwe guku bururi-ini na ni agwati kuri muingi oro hamwe na bururi. Kiongozi ambaye anasimama anasema ati 2027 sijui ukienda namna gani utakuwa na fiti. Huyo ni kiongozi anafunza tumuombee, aguswe na Roho Mtakatifu, fikra zake zikuwe sawasawa, aache kuchochea wananchi. Akiaria mwena wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Ruku augite ati thirikari ni na mubango wa gutigirira ati tabarĩra cia uthii wa na mbere na iria ikwamite ni cia kwamuka na ni ciacokereria kiuria Kenya gwitikira kunyitirira thirikari. Rais wa Jamhuri ya Kenya Jubilee imekaa pale cabinet na nimeona ile maneno ambayo tunazungumzia, hata kama ingine siwezi sema kwa sababu ni ile huko secrecy, ya kwamba is very much committed to ensure project zote zile ambazo ziko katika kona tofauti ya Jamhuri ya Kenya sinafanyika. Miario yake ikinyitwo mbaru ni mumbunge wa Mwea Mirima Ingĩ na uria ugite ati maguthio na mbere na kunyita mbaru President William Ruto oro hamwe na thirikari yake na niguo tabarĩra cia uthii wa na mbere ikorwo igikinyira muingi. Maingi augite ati tabarĩra nyingi iria ikwamite gicigo-ini giake kia umbunge kia Mwea ni igucokerera akiuga ati ndakuma thirikari-ini na niguo gutigirira ati muingi wa Mwea ni wagunĩka. Rekei tunyitĩrĩre thirikari itu tuokĩrire kĩroko tene tũgĩthiĩ tũkĩthurana gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũtwĩra tũtige thirikari ĩrĩa tunayo tũthiĩ tũgacenjerie na gũkinyia mau na niĩ nĩ gũsupport na nĩ nĩ gũsupport thirikari itũ tũmĩsupport nginya na maboya tũkamĩboyagĩra o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.